guoko gwaku no gatuhingurira ni twagutariire tugikwira marurumini maku tugikwira mbura ni yaku na tugikwira ni turatia undu uyu tondu ni indo iria uigite thito yaku ritwa riaku rirotugira ni twagutia ni tondu wa gutuigua ni twagutia ni tondu wa gututhikiriria ni twagutia muno Ngai witu ni thengio Ngai kigongona kiama ni thengio ni twagutia mwene ohoti mwene riri ni twagutia mwene hinya ni twagutia wewe Ngai utuiguaga ni tondu ni utuhinguriire gwaku na ithuĩ twakumathia reke tukuone tondu twirite mathai na ni mukuona reke tumathie hinya waku reke tumathie ciama ciaku reke tumathie hotani waku reke tumathie ũgima wa mwĩrĩ kuma hariwe reke tumathie ũtonga kuma hariwe twamathia indo kuma hariwe ni tuguciona biacara citu ni ikugacira mawĩra maitu ni mekugacira maundu maitu ni mekugacira to tumathitie kuma hariwe ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo twambararia moko maitu na iguru twiga ritwa riaku ritugire ritwa riaku ritugire ritwa riaku rinenehe gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrwatĩo na ũrwokumio maũndũ-inĩ mothe nĩ thengio Ngai nĩ thengio Mwathani. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma ciĩranĩro ciaku reke itukinyĩrĩre ithuĩ maũndũ marĩa waririe no kiuga nĩ ũkũmakinyĩria andũ aku na tũnua twa nabii nĩmo twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ciĩranĩro ciaku nĩcio twamũkĩra ciĩranĩro ciaku nĩcio twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ciaku we Ngai we mũrĩithi mwega we mwene ũhoti we mwene hinya we gũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia we gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ciaku na ithuĩ twoiga nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra nĩ thengio nĩ gũtũikũrũkĩra nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotanĩra nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũigua ciĩranĩro ici nĩ twaciamũkĩra nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ici nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria iheo cia ũnabii ici nĩ ciĩranĩro ciaku nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria iheo cia ũrutani ici nĩ ciĩranĩro ciaku nĩ twoiga nĩ thengio Ngai tũhe gũtaũkwo no tũhe kũmenya atĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ciatũkinyĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na ithuĩ nĩ twaciamũkĩra nĩ twamũkĩra ciĩranĩro cia Ngai nĩ twamũkĩra ciĩranĩro cia Ngai amũkĩrai hinya mwerũ wa ũtungata amũkĩrai ũtorania mwerũ wa ũtungata amũkĩrai hinya na roho wa ũnabii amũkĩrai roho wa ũrutani amũkĩrai igongona iria Ngai witũ amũharĩrĩirie rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra amũkĩrai o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩrai hinya mwerũ ndarekereria hinya wa roho mũtheru ndarekereria hinya wa roho mũtheru iyũkiai roho mũtheru wa Ngai iyũkiai roho mũtheru wa Ngai amũkĩrai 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 roho mũtheru wa Ngai mwĩtaũkwo na mwĩmenye nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra iheo cia ũtugi wa Ngai iheo cia riri wa Ngai iheo cia ũhotani wa Ngai amũkĩrai ũtorania mwerũ
amukirai utungata mweru, amukirai hinya mweru, amukirai ugima wa mwiri, amukirai mĩĩrĩ mĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amukirai andũ a Ngai o kĩrĩa mũndũ erirĩirie, amukirai andũ a Ngai, ariũ a Ngai, andũ a Ngai, ariũ a baba na arĩ a baba. Amukirai hinya wa gũtoorania, amukirai hinya mwerũ, amukirai ũtoorania mwerũ. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ndekererie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ciarekererio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku, ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai, ngĩkwĩra nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku. We ũtooranagĩria nabii, we ũtooranagĩria rutani, we ũtooranagĩria ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku, nĩ ndaciamũkĩra Ngai, nĩ ndaciamũkĩra Mwathani. Ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Amũkĩra hinya mwerũ, nĩ mwatooranĩrio, nĩ mwahotanĩrwo, nĩ kwarekererio ũtungata mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Amũkĩrai hinya mwerũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, amũkĩrai ũtoorania mwerũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũyũ. Haha tũrĩ nĩ hatwagĩrĩire twamũkĩre hinya mwerũ, twamũkĩre hinya wa Ngai, na ithuĩ nĩ twatua matua tũiga tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai iria itaiguaga. We wĩ Ngai wĩ wiki, we ũtoorania nĩ waku, ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ twamũkĩra hinya wa kũhonia arĩa marwarĩte, arĩa monjete. Nĩ twamũkĩra hinya wa kuohora arĩa othe mohetwo, arĩa othe meruo-inĩ. Nĩ ndamũkĩra hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamũkĩra ũtoorani ũyũ, nĩ ndamũkĩra iheo ici, nĩ ndaciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ikeno na mĩago ya gũkũ, nao marũmagĩrĩra hingo ciothe. No mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbaracia. Nawe ĩtiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, woiye ũkire na ngoro menye wega. Meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo twĩkĩte. Woiye cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩĩtwa rĩake rĩetagwo o mathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya. Nao arĩa maregirio makiuga nĩ ahũthũ, matirĩ na ũtũũro ũrĩa metereirwo. Woiye
tũgĩcũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩĩtwa rĩake rĩetagwo wa mathĩna, nĩatwaririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Oiye arĩa maregirio makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ, ũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Nawe ĩtiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Nawe ĩtiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Naoĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ. Oiye arĩa maregirio oro ma, makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ, ũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Niĩ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ, naoĩ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ, na inyuĩ cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩĩtwa rĩake rĩetagwo wa mathĩna, nĩatwaririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Naoĩ arĩa maregirio makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ, ũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Naoĩ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ, niĩ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Nawe ĩtiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Oiye nokire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga ũgatiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩĩri. Woiye na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩĩri, naguo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩĩri. Nĩkĩo icũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩĩtwa rĩake rĩetagwo wa mathĩna, nĩatwaririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Naoĩ arĩa maregirio oro wa ma, makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ, ũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Naoĩ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Thengiũ Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩtagwo studio. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩngenetio nĩ Jesũ Kristo nĩ tondũ wa kũndũũria na kũmenyerera, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungate, tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Ngakena nĩ kũmenya twĩ gũkũ kwa ihinda rĩrĩa tũhĩkoirwo nĩ Ngai, na twĩ gũkũ kwa mahinda marĩa Ngai witũ ekwenda tũmũtungate. Na nĩ mahinda maingĩ ma, nĩ mĩaka mĩingĩ ma, na nĩ mahinda manene ma. Ngai witũ arokũrathima mũno, na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega ma ũtugi wake, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai arogũtũũria na arokũmenyerera. O harĩ ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marerorera mwena-inĩ wa Theophilus TV, rĩu twĩ live, mathaa-inĩ maya ma thaa inya ũguo, kuma na nuthu ũguo, thaa inya gũthiĩ ũguo, kuma thaa inya gũtirĩ handũ tũtangĩingĩrĩra. Tũkoragwo twĩ live mahau-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũgakorwo na ũrutani wa Ezekieli, na rĩu twĩ thĩinĩ wa Ezekieli chapter 2, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa marerorera mwena-inĩ wa YouTube, nĩ channel-inĩ yakwa ĩrĩa mũrerorera thĩinĩ wayo wa YouTube, na Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩra na kwĩrorera na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na mũgetĩkĩra gũthoma hamwe naniĩ, na mũgetĩkĩra tũthiĩ na mbere hamwe na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Na tũtanambĩrĩria thĩinĩ wa Ezekieli chapter 2, rekei tũhoe, na nĩgetha twĩtĩkie Ngai, twambararie Ngai, na tũgoce Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakũgoca mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai ũgitĩri witũ, na nĩwe Ngai gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa marathikĩrĩria kiugo gĩaku na arĩa ũthurĩte na ũkamũra, arĩa wĩyendeire nĩo marathikĩrĩria mũgambo waku, nĩo mekwĩrorera mũgambo waku, na nĩo megũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe magomanĩte thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mekũrara mahoya-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ arĩa matinda mahoya-inĩ,
na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani marĩ kĩgongona-inĩ matongoretio nĩ Pastor Lucy, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera ũtungata ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaringaringa o mũndũ rita rĩake. Ũramarahũra nĩgetha magũtungate na nĩgetha mathikĩrĩrie mũgambo waku. Arĩa othe matinda njatha-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa othe marĩ njatha-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ kwĩna ngurubu nene. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Reke tũtigatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, reke tũtongorio nĩ roho wa gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku, yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire ithe
umenye ũrĩenda no woe Ngai umenye ũrĩa thũire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũgitĩrĩte, agatũmenyerera na agatũhonokia. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ ndĩrarĩteng'eririe hanini, ona rĩrĩ kĩrĩa chapter 2 no gũteng'eria, no ira nĩ ndĩrarĩagwo nĩ mũtwe mũno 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 mũno. Na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ harĩ ũmwe wanyu ũranyitĩrĩire mũno na mahoya, na ndĩrakiuga Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ ataki imwe itiagaga, no nĩ tũhotanagĩrwo nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme. Thikũ cia ndĩrahĩte nĩ riũa mũno, no Ngai no mwega. Ndĩ thĩinĩ wa Ezekieli 2, na nĩ tũgũteng'ateng'eria hanini nĩ tondũ mahinda marĩa twĩnamo nĩ ma Ngai witũ, na nĩ nginya tũgerie kũmabanga, tondũ we mwene nĩ mwĩbangi, nĩ ebangire na thikũ ici ebangire nacio, na akĩũmba thĩ na indo iria ciothe irĩ kuo. Ũguo ngagoca Ngai mũno tondũ na ithuĩ no tũkwĩbanga na mathaa. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, inyuothe Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũkĩrĩ nao studio, my producers, na Ngai amarathime na meke wega, nĩ athuri magegania mũno, twĩ nao nĩ ngenaga na nĩ njĩraga Ngai nĩ wega nĩ kũhe athuri a bata na nĩ mandoraga wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo athuri acio ma producer harĩa mũrĩ Ngai amũrathime na muge ameni. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2, na nĩ tũkũrĩthoma, na Ngai ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Gatũrũme, na ndakũhoya ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tũkĩrĩthoma ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũhe ũguũrio waku, Roho wa Ngai wĩtĩkĩre gũtũruta na gũtũthomithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wirũgamie na magũrũ maku, twaranĩrie nawe. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli arĩ o kĩoneki-inĩ, thĩinĩ wa chapter 2 ĩna ũrutani ũngĩ wa mũndũ kwĩrũgamia na magũrũ make. Akĩiguĩrwo nĩ mũndũ ũcio marĩ nake kĩoneki-inĩ gĩkĩ, wirũgamie na magũrũ maku,
nigetha twaranirie nawe. Na mũgambo ũcio wĩ wiki tu wa mũndũ ũyũ wa Ngai kwĩrwo wĩrũgamie na magũrũ maku. Roho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ tũgũthoma haha, agĩtonya thĩinĩ wake. The time wagĩa na conversation na Ngai, warĩria Ngai na Ngai akwarĩria na waigua nĩ Ngai wa kwarĩria, Ngai ũrĩa wĩ tiga Ngai ũrĩa ũraigĩrĩrwo igenyo nĩ arĩtie tũnua-inĩ twa andũ atarĩtie. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atonyaga thĩinĩ wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wetwo nĩ Ngai kana agetwo akarĩrio nĩ Ngai akaga ũũgĩ na ũmenyo wa Roho Mũtheru. Ndirĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku, twaranĩrie nawe. Tarora mwĩto ũrĩa wagĩire na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Mũgambo ũrĩa aiguire rĩ, nĩkĩ gĩatonyire thĩinĩ wake githĩ ti Roho Mũtheru? Na akĩmũruta mũno, na akĩmũthomithia mũno, na akĩmũhanda wega mũno ũũgĩ-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũhoro wa kwarĩrio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno wonekaga, nĩ kũrĩ ũmenyo mũingĩ mũno wonekaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo, laini ya kerĩ, na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ. Nĩ harĩ ũhoro wa kũigua ũrĩa waranagĩria nawe cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Na cioneki ici nĩ cioneki cia Ngai, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratũrire thĩinĩ wa chapter 1 harĩ laini ya mbere kwambĩrĩria gũikũrũka ũguo. Cioneki cia Ngai ariũ na arĩ ithe witũ nĩ itũmaga ũgĩe na Roho Mũtheru, nĩ itũmaga ngĩe na Roho Mũtheru, ũkagĩa na roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũkagĩa na ũndũ wa kwenda kũmathia Ngai mũno, ũkagĩa na ũndũ wa kwenda gũtũũgĩria Ngai mũno, ũkagĩa na ũndũ wa kwenda kwĩnyihĩria Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa. Cũthĩrĩria mũrũguo, nĩ tondũ okire nĩgetha atũkũre na atũhonokie. Rũgamagia na magũrũ make. Hinya wa Ngai nĩ kuonekana wonekanaga. Ũtorania wa Ngai nĩ kuonekana wonekanaga. Ũkagĩa na ũndũ wa gũtũma ũrũgame na magũrũ maku. Wakorwo ũrarĩ kĩguoya, ũhoro wa guoya ũgathira, tondũ ũrĩa ũkwarĩirie nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndangĩaranĩria nawe na atonye thĩinĩ waku, ũcoke ũrĩa ũrarĩ. Atĩ aranjarĩirie, aranjereire, arandigania gĩtanda-inĩ ndĩ mũrwaru. Ũcio ti Jesũ mũrũ wa Ngai ũragũcereire. Ona andũ arĩa manacererwo nĩ Ngai marĩ itanda-inĩ nĩ kuma moimaga itanda-inĩ. No kaigua mũndũ ũira ũrĩa araruta atĩ niĩ nyonire kĩoneki gĩa ũtukũ, ndona hoka mũthuri ehumbĩte nguo njerũ, anjĩra nĩ woherwo mehia maku, mahĩndĩ maya maku nĩ mekũnyitana. Noguo nĩguo Ngai witũ ekaga na nĩguo atariĩ. Bwana asifiwe sana. Akimũrũgamia na magũrũ make, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ. Amũrũgamia na magũrũ make akĩigua ũrĩa ũraria nake.
Ezekieli arugamio nĩ Ngai na magũrũ make, akĩmenya na agĩtaũkwo nĩ Ngai wa igũrũ ũraria naniĩ, nĩ Jehova Jire ũraria naniĩ, nĩ Ngai ũrĩ ũhoti ũraria naniĩ, nĩ Ngai ũrĩ hinya ũraria naniĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue Ezekieli mũrũ wa mũndũ ũrĩa erirwo nĩ mũgambo ũyũ kĩoneki-inĩ gĩkĩ, na nĩ waigua haha nĩ arũgamio netwo mũrũ wa mũndũ. Tareke tuigue kũrĩa aratũmwo. Ndũngĩigua mũgambo wa Ngai wage kũheo wĩra. Ona Musa igua mũgambo wa Ngai kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩtheru gĩa Sinai, atũmirwo kwa Firaũni akamwĩrekereria andũ akwa mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ, makandungatĩre. Ũguo waigua mũgambo wa Ngai no nginya ũgũtũme. Waigua mũgambo wa Ngai no nginya werũhĩrio hinya, na no nginya ũkorwo na ũndũ unique tondũ waigua mũgambo wa Ngai. Ngai ndangĩaranĩria nawe agũtige ũguo. Bwana asifiwe sana. Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndangĩnjarĩria andige ũguo, andingĩtĩkĩra. Ingĩmwĩra ndũngiuma hota ndathimĩte. Githĩ tiwe woka Mwathani mwega? Githĩ tiwe wanyumĩrĩra gĩtanda-inĩ gĩakwa ngũrĩte na thogora wangora ho, ũhe ũhoro waku ũrĩa ũrenda? Nĩ ndokĩra, he ũhoro na ũndathime. Ndũkanatongorio nĩ roho wa guoya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema cio nyene, ona maithe macio. Bwana asifiwe sana. O nginya mũthenya ũyũ tũrĩ, nĩ ndũmĩrĩri araheo, nĩ gũtũmwo aratũmwo, na aratũmwo kũrĩ ciana cia Isiraeli, no mũthiũ nĩwe Mũisiraeli. Atĩ mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho. Ta wĩcirie ũhoro wa kwagarara watho. Nĩ mũĩ andũ na mawatho marĩa moĩ nĩ magararaga. Ndĩrageragia gwĩciria mawatho marĩa moinagwo ma wĩra wa Ngai. Ndĩrakora department ya finance nĩyo ĩ wathe mũingĩ mũno. Ministry of Finance mwena-inĩ wa ũhonokio nĩyo ĩ wathe mũingĩ mũno. Na Ngai nĩ kũrĩ na arĩa gũthura ministry-inĩ ĩyo nĩ tondũ wa kũrũgamia wĩra wake kĩũmbe. Na nĩ kũrĩ andũ maheanaga makaheana meciria na makaheana ngoro na mwĩrĩ me thĩinĩ wa ministry-inĩ ĩyo, no ti hinya menaguo, no ti ũhoti menaguo. Maheanaga hinya wao harĩa wakinya. O mũndũ aheanaga hinya wake harĩa wakinya. Bwana asifiwe sana. Watho wa Ngai nĩ mwagarare ariũ na ithe witũ. Ndoima hau Ministry of Finance, ndĩracokire ndĩrathiĩ mwena-inĩ wĩho ũngegetie mũno, ũhoro wa maheni. Ndĩrakorire kĩgongona kĩa maheni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kĩgongona kĩnene mũno na gĩtiendaga kũgwetwo, tondũ kĩgongona kĩa maheni kĩgemetie nginya na itambaya cia kanitha, kĩgemetie nginya na magoti na baji cia kanitha.
ndirakora andu aingi ni kuhenania marahenania mari thiini wa kigongona kia Ngai. Ndiracoka ndirakora andu aingi ni guthukuma marathukuma. No ithuĩ twĩrwo ũhoro wa kwagarara watho, tuonaga ũtharia, tuonaga ũmaraya, na ti mwega, ndiraũgathĩrĩria. No nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matarĩirio nĩ Biblia, na nginya ũhinga ũrĩ kategori-inĩ ĩyo. Mũndũ ũrĩa mũrĩanagĩra nake na mũkanyuanĩra nake, ucio niwe ũngĩkũraga raithi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ucio niwe ũngĩgũthiĩra maũndũ-inĩ matagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ ũhinga mũtheri wĩ kĩgongona-inĩ. Na ndĩracoka ndĩrakora nĩ tũtukanĩirio na roho wa guoya. Na nĩkĩo kuona ũmũthĩ ũyũ athĩnjĩri Ngai makĩendia acirika kũrĩ athamaki a thĩ. Nikio gĩtũmaga wone hĩndĩ ya kambeni ti atungatĩri aingĩ mathiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya nĩgetha magũre ngari, matithiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya nĩgetha magũre speaker cia kanitha, mathiaga ing'ang'a-inĩ kũrĩ andũ arĩa mararũgama ma MCA na ma MP na ma senator na ma governor, na mwĩthikĩrĩrie atungatĩri. Mwahoire mĩhianano tene. Ũguo ũhoro wa kwagarara watho wa Ngai nĩ mwagararire. Ũhoro wa kwagarara kiugo kĩa Ngai nĩ mwagararire. Tondũ handũ ha kũũrĩra itũũra rĩa maru, ũragĩra kwa gavana mũciĩ ũkamũhoya ũteithio. Niĩ njĩtĩkĩtie nĩ niĩ ndĩna ũteithio wa gavana, njĩtĩkĩtie nĩ niĩ ndĩna ũteithio wa maseneta, tondũ wa Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragĩria na Ngai ũrĩa ũnjaragĩria. Njĩtĩkĩtie nĩ niĩ ndĩna ũteithio wa kĩrĩndĩ. Ngai ũyũ aronjiguĩrĩra tha na arokũiguĩrĩra tha. Ndirĩ ho kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndikae kũgwatwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai, na ndikae kũroria rũũru rũrũ irima-inĩ, nduma-inĩ, kũndũ kũriku mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai angĩona kanitha nĩ wagĩrĩire kũgĩa na ndarama, nyareke ng'ombe ithĩnjwo mũno na njũa ciage bario, ciake ndarama kwaga, ciake ndarama gwaka, andũ ndagurĩti magatũrehera, tuona tũhothe ndarama ici. Bwana asifiwe sana. Ngai erutire wĩra rĩu kwĩ mũthenya, andũ makĩonagĩra. Nĩ twagararĩte watho na njĩra ĩhithĩte mũno, tũtekũmenya no nĩ kwaga ũrutani ũrĩa wĩ wa ma. Tondũ nĩ tũthiĩte tũkainamĩrĩra ateti nĩgetha matwakĩre makanitha. He kiugo kĩaririo nĩ Danieli atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩgatukanio na ũteti na gĩgatukanio na maũndũ matiganĩte, na mbara ikoima kuo, na njino ikoima kuo, marakara makoima kuo. Bũrũri handũ ha kũnyitwo nĩ kĩrathimo ũkanyitwo nĩ kĩrumi. Na arĩa mokire kĩgongona-inĩ kĩu magararĩte watho, mokire na roho wa ũhinga na maheni, ti Ngai mendete, nĩ kura mokĩte gwetha. Ta rĩu matingĩũka, matiracera makanitha-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Kanitha mwĩyamũraniei na maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Athĩnjĩri Ngai mwĩyamũraniei na maũndũ marĩa mataratĩithia Ngai. Mwĩyamũraniei na njĩra iria itaratĩithia Ngai ũrĩa tũĩ na Ngai ũrĩa twendete. Ezekieli akĩrwo ciana cia Isiraeli nĩ ciagararĩte watho. Nĩ watho wa Ngai tunĩte na tũkaũkararia, ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũmĩrĩri no iragerera matũ-inĩ maitũ.
ndumiriri no iragerera maitho-inĩ maitũ na twaria maũndũ maingĩ timo tũreka na tũtirahingia. Ciĩranĩro cia wĩra-inĩ wa Ngai tũtiracihingia. Ciĩranĩro iria tũrahingia nĩ cia waganu, no ciĩranĩro cia kiugo kĩa Ngai na wĩhokeku wa Ngai tũtirahingia. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana atĩ nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema cio nyene ona maithe macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ciana iremete ona maithe no maremete, ona manyina no maremete. Ciana igetĩĩra Ngai na ikoma ngoro, na ikoma ngoro, na nĩkĩo ũrona ciana ciumĩte ngoro social media-inĩ. Gũtirĩ mĩario itararia social media. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩgweta mũgweto ũngĩkwĩra, ona wĩ mũthaithi Ngai wambararĩtie moko maku na igũrũ, nĩũramaharũrũkia na ũkehitha wona mwana waku social media-inĩ na mĩario ĩrĩa araria na ciĩko iria areka, ũgagĩkira na ũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema cio nyene ona maithe macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Raini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ, nacio ciana icio nĩ ciĩndĩire mũno, nĩ ciĩndĩire na ikoma ngoro, nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio, nawe ũciire atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ona na ona. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrokinyĩrĩra nginya ciana citũ iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame na iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho. Mũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ nĩ mũmĩirie Ngai ciongo, nĩ mũmĩirie Ngai ngoro. Ngoro cianyu nĩ nyũmũ. Ngoro cianyu nĩ nyũmũ. Ngoro cianyu nĩ nyũmũ. Bwana asifiwe sana. Ngoro cia maithe nĩ nyũmũ. Ngoro cia ciana nĩ nyũmũ. Ngai nĩatũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arĩa mũkũigua mũnyite na mũrũgame. Tondũ ngoro cia ciana nĩ nyũmũ. Nĩ kũrĩ na mahoya tũkoretwo tũkĩhoya mũno, na mũtikae kũriganĩrwo. Nĩ ndamwĩrire nĩ gwacenjia na nĩ gwagarũrũka, na itu nĩ rĩebanga na nĩ rĩethũnga mweri wena. Na tondũ njaragia mũkoiga ndaria na thimo, nĩ maũndũ maingĩ mũno ndamũgweteire ma ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa gũikarĩte. Ndiũĩ ngwĩka atĩa, no Ngai nĩekũheana njĩra na nĩekũheana direction. Tondũ nĩ kũrĩ ciana ĩnji ĩrethwo nĩgetha ĩhukio na ĩng'ũrio, na ĩnji ya ciana icio nĩ gũciarĩtwo anabii na andũ metigĩrĩte Ngai, maciarĩtwo na njĩra ya ũrigithathi na njĩra ĩrĩa Ngai arenda.
no mathecwo macindano marĩa marĩ kuo nĩ mekũhunithio, na mathecwo macindano marĩa maharĩrĩirio nĩ mekũhunithio. Na ndũkae kũnoga, na ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondũ no kũrĩ maũndũ itegũcĩa rĩera-inĩ. Ngũcĩa na andũ atatũ kana erĩ, andũ individual. Mũndũ gũkua mũrigo wa rũciaro. Ta rĩu rũciaro rũrĩa rwaninirwo hĩndĩ ya Herode rũtiomĩtie ciongo, no mũthamaki maithe, ithe wa ciana nĩomĩtie kĩongo. Na haha thikĩrĩria wega no nyite. Ciana iria ciaciarĩtwo hĩndĩ ya Moses, ciana icio itiarĩ na thĩna, ona itiomĩtie ciongo, no ithe wao ũrĩa warĩ mũthamaki nĩomĩtie kĩongo. Na rĩkorwo Ngai akũhe gũtaũkwo. Na wataũkwo nĩ ndinakwĩra wandĩke haha woro-inĩ, ndũkae gũtuĩka mũndũ wa kũropokagwo nĩ maũndũ. Nĩ ũkeiguĩra na ũkerorera na ũgakira. Mũndũ gwĩtwo Herode aingĩrirwo nĩ roho wa ũiru, aigua nĩ kũrĩ mũthamaki mũciare. Ũguo nĩwe womirie kĩongo, akĩruta rũhiũ rwa kũũraga rũciaro rũtarĩ ũndũ rwĩkĩte. Mũndũ gwĩtwo Firaũni hĩndĩ ya Moses, rũciaro rũu rwatũhĩtwo rũtiomĩtie kĩongo, nowe nĩomĩtie kĩongo na gĩkorwo nĩekũninana. Na kĩrĩa Ngai witũ acirĩire kũhonokia nĩekũhonokia. Ta wĩcirie ũhoro wa atumia arĩa erĩ, ũrĩa wetagwo Sifura na ũmwe wetagwo Pua, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama 2. Ciana itiarĩ na ũndũ ciekĩte, ona atumia acio matiomĩtie ciongo, marĩ atumia ega Ngai, makĩhonokia rũciaro, ona mahetwo order morage. Ũmũthĩ ũyũ nĩ 2,000 kana 500 kũraga mũndũ. Acio mahetwo order morage, no matioragire. Ariũ na ithe witũ, order nĩ nyũmũ. Gĩthomo gĩkĩ ũrona gĩkĩgia andũ nĩ kĩrĩa twaheirwo tũhũ mĩaka ĩrĩa 10 ya mũthamaki Kibaki. Na kĩrĩa gĩatindĩkĩrĩirio gĩgĩkinyanĩra na gĩkĩgacĩra hĩndĩ ya mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩkĩo kĩroragwo. Na to mũtiendaga kwĩrwo nĩ ndirũrie nĩ gũtirũria, ũguo nĩguo ndoiga. Nĩ kũrĩ na rũciaro targeted, rũroneka nĩ rũrĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno, na nĩ rũrĩ na ũmenyo mũingĩ mũno. Ariũ na ithe witũ, nĩruo rũrenda kũhukio. No tondũ kwĩ Ngai ũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na wona ndakũhũrĩra thimũ woe ihenya, ingĩkwĩra Mwathani nĩ abatairio nĩ ndigiri yaku, mĩneane na ũtegũtinda ũkĩũria. Nĩ kiugo ndahũthĩra gĩ thĩinĩ wa maandĩko. Jesũ witũ nĩ gũtũmana atũmanire mũciĩ ũrĩa waringaine na arutwo, thiĩi kũrĩa mwĩtie ndigiri, na muorio muge Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Ndagũtarĩria ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa gĩokire gĩa tũhũ. Korwo ti gĩthomo kĩu, tũngĩikarĩirwo mũtwe haha, magũrũ magakinyithio haha, tũngĩratwarithio ũguo. Ũtara kuma harĩa Kibaki oire wathani nginya harĩa Uhuru oire wathani,
mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno gĩthomo gĩgĩa tũhũ. Rũciaro rwa Gen Z nĩho rũciarĩirwo, na rũciarĩtwo na njĩra ya gĩthomo, na tondũ marĩ na tamaa na nyota wa gĩthomo magĩthoma mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ no ũrigwo nĩ atĩa ndĩroiga. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũgĩa goro bũrũri wa Kenya ta gĩthomo, tondũ athamaki othe nĩ maramenyire mwathoma nĩ mũromia mũtwe na mũkahithũria hitho ciothe iria ihithĩtwo. Nake Gĩthirũ wa Ithira akarũgama haha akanĩrĩra akoigwo atĩa o ũguo, no ngahe mũndũ ndagĩtema. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũrarĩria Ezekieli nĩ Ngai wa igũrũ. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa warĩirie Paulo nĩ Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ruo kaunti-inĩ, o kaunti. Tondũ kũrĩ rũciaro rũrĩa rũthurĩtwo rwa gũkĩria kaunti icio, no nĩruo nake Saitani atagetete kũnina na gũthengia. Aya moragagwo metwana twa tũhĩĩ tũnini. Aya maraninwo mejia 1821 harĩa mũndũ arĩkagĩria university. Mwĩna maitho ma kuona no mũtirona, na mwĩna matũ ma kũigua no mũtiraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. He rũciaro rũcirĩirwo kũninwo, na rũciaro rũrũ rwa gĩthomo gĩkĩ gĩa tũhũ rũngĩthira bũrũri-inĩ wa Thata. Na ndarwĩta gĩthomo gĩa tũhũ nĩgetha mũtaũkwo, mũrore nĩ mĩaka igana gĩthomo gĩkoretwo gĩ gĩa tũhũ. Na arĩithi no kumagario na mbahaca ndune. Nĩ thĩna wanyu. Ũkũmĩtahĩka mũthenya barigici nginya wĩmbĩrĩra. Na ĩtahĩkwo nginya nĩ rũciaro rwaku. Gũkuithia thĩna no kuithia nginya rũciaro rwaku. Bwana asifiwe sana. Na nĩho wonire hĩndĩ ya Kĩbakĩ nginya athuri a mĩaka 70 nĩ macokaga kĩrathi. Ikonekaga tarĩ fan, not fan. Kuonanagio bata wa gĩthomo. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli. Ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema. Cio nyene ona maithe macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Nacio ciana icio nĩ ciĩndĩire na ikoma ngoro, nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio. Nawe ũciĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ona na ona. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano ĩkoiga, nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio. Ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩu kĩremu. Mũigue kana mwage kũigua nĩ mũkamenyaga nĩ harĩ mũndũ waragia na nĩ harĩ mũndũ woigaga. Na nĩ harĩ mũndũ wamũhingũrire meciria. Ũhoro wa gĩthomo gĩa tũhũ harĩa kĩrenda kũninĩrwo na kĩrĩa kĩngĩ kĩroka harĩa kĩrenda kũritũhĩrio. Nĩgetha gũtũrwo gwathanagwo no mũndũ ũmwe kana nĩ andũ erĩ. Ona ciana cianyu nĩ ithomete na no ihote gũikara State House, no ihote gũikarĩra Senate, no ihote gũikarĩra nginya mbunge.
Bwana asifiwe sana. Na tutigwetigira na tutikumaka. Uthamaki wa Saũlũ wathira, wokire uthamaki wa maguta ma Ngai. Tondu Saũlũ nake agũaga agĩũkagĩra. Rũcinĩ Saũlũ nĩ mũhonoku, thaa mũgwanja arĩa aranjia arenda kũraga maguta ma Ngai Daudi. Ũcio nĩguo uthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Atĩ nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua, nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo mũigua na mwathĩke. Na rĩkorwo mũigua na mũtaũkwo. Na rĩkorwo Ngai witũ amũhe ũũgĩ na ũmenyo. Kĩrĩa Ngai ekũndeithia gũthara nĩ ngũthara. Kĩrĩa Ngai ekũndeithia kuohora nĩ nguohora. Kĩrĩa Ngai ekũndeithia kũhitha nĩ ngũhitha. He mũndũ njĩrire, nĩ njarĩtie na thimũ mũno ũmũthĩ, cia andũ tũterĩgĩte kwaria nao. Ndamera, o harĩa mũndũ arĩ, tũticiarĩtwo nĩ Firaũni ithuĩ, no nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu wa Firaũni. Mũtumia ũmwe anjĩra ũcio nĩ ũguũrio wĩ igũrũ mũno, ona ndigwĩcirĩtie ũgũtwĩra ũguo. Tũticiarĩtwo nĩ Firaũni, tũtirarĩa kwa Firaũni na tũtiranyua kwa Firaũni, no nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ ta mũirĩtu wa Firaũni kũhonokia maguta ma Ngai, kũhonokia Musa. Mũtumia ũmwe anjũria tũkũhota atĩa Ngai, no ũyũ nĩ ũguũrio ũngĩ wa tũhee, na ndoiga nĩ ngũmũtangathĩra. No ũyũ nĩ ũmenyo ũngĩ wongerera, tondũ mũirĩtu ona aciarĩirwo mĩhianano-inĩ, ona aciarĩtwo nyũmba-inĩ ya gũita thakame, nĩ ahonokirie maguta ma Ngai, nĩ ahonokirie mũthĩnjĩri Ngai, na akiuga nĩ wake. Nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ ta mũirĩtu wa Firaũni, tutasimama. Nĩ tũkũhonokia kĩrĩa Saitani arenda kũnina. Ona tũrĩ agĩrĩru na tũtarĩ agĩrĩru, nĩ tũkũhonokia kĩrĩa Saitani arenda kũnũha. Bwana asifiwe sana. Ona wetĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ ta mũirĩtu wa Firaũni, no ũririkane ithe nĩ mũrogi na nĩ mũũragani, na arĩ o thĩinĩ wa bũrũri ũcio Musa akĩhithwo na agĩkoneka. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu wa Firaũni ũhonokie mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Tondũ korwo athire akore nĩ kana ga kahĩĩ, oige ithe nĩ baba witũ nĩ aroraga ciana cia tũhĩĩ, nĩ koragwo, nĩ gathakara mũno, nĩ koragwo, nĩ kangĩoragirwo. Bwana asifiwe sana. Akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhonokia Mũhibirania, Mũlawi. Haleluya. Ũcio nĩwe Ngai, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, ũcio nĩwe Ngai
uria tugutungata. Bwana asifiwe sana. Gutiramakania ciana citu ikuhonokera ha. Muigue na munyite. Gutiramakania ruciaro rwa ciana citu rukuhonokera ha. Tate ruria Ngai acirire ni rukuhonoka, ona rwina ciongo nyumu ni rukuhonoka. Ana gucia ne ndora matonaga mundu life. Ngai witũ no mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini yake ndekoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra, ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio. Ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩwe, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio, ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩruka ona kĩremu, ona rĩu. Mũrũ wa mũndũ akĩũmĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na akĩũmĩrĩrio nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Akĩĩrwo mũrũ wa mũndũ menya ũgaciĩtigĩra, ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio. Ciugo ciacio nĩ ta irĩkũ? We wacha nini? Paso. Usitubiringie wewe. Tunajua. Bwana asifiwe sana. Mĩario yaragio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Menya ũkanaciĩtigĩra, ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio. Ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩwe. Atĩ andũ ona mangĩtuĩka mĩigua harĩwe mari ũrĩa mekwenda, ndũkanae kũmetigĩra. Andũ ona mangĩtuĩka nĩ mekwaria mĩario ĩrĩa mekwenda mbere yaku Ezekieli, ndũkae kũmetigĩra. Thiĩ ũmahe ũhoro. Na wamahe ũhoro mere kwĩna mũũro, kwĩna mũthiro. Nigetha merutanĩrie mũno gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na maga gũkaigua ũgwati ũngĩgoka nĩ makamenya nĩ hoima na mũnabii ũmaheire ũhoro. Nĩ hararĩ na mũndũ wa Ngai ũraragia ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩ hararĩ na mũndũ wa Ngai ũraragia ũhoro wa uge wa Ngai. Agĩtũmwo kũrĩ kĩruka kĩremu mũno. Agĩtũmwo kũrĩ andũ magararĩte watho wa Ngai. Na agĩtũmwo kũrĩ andũ manyararĩte Ngai wa igũrũ. Ũmũthĩ maithe nĩmo maromia ciongo, magatũma ciana ciũragwo. Andũ arĩa marĩ hinya nĩo maromia ciongo. Anene a mawatho na agitĩri a mawatho nĩo maromia ciongo, magatũma anake moragwo, magatũma airĩtu moragwo, aciari anyinyi na akũrũ makoragwo. Tondũ wa ciongo iria momĩtie. Thikũ ici andũ nĩ marakenio nĩ thakame gũkĩra thubu. Tene athuri a tene manyuaga thathi wa mbũri. Nĩ mbũri ciathĩnjagwo nyingĩ makarĩa mũno. No rĩu kwĩna thĩna tondũ gũtirĩ na tha. Nĩ ciana irang'eĩrwo nĩgetha mbũri cionekane. Nĩ ciana irang'eĩrwo nĩgetha ũthamaki ũikarĩrwo wega. Nĩ ciana irang'eĩrwo nĩgetha andũ maikarĩre itĩ-inĩ wega. Nĩ ciana irang'eĩrwo nĩgetha itige kũgia andũ. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Yate woiga atĩa gĩthirĩ? Ndoiga nĩ ciana irang'eĩrwo.
nĩ kũrĩ itĩ cikarĩirwo nĩ tondũ wa thakame ya mwana wa mũndũ. Athuri a tene maikaraga gĩthaka makarĩa mbũri. Ũguo nĩguo Gĩthirĩ wa Nding'uri aroiga, mũrũ wa Waithĩra mwega ũyũ ũrona haha. Nĩgetha ũrĩa kamũcere kau ke metha-inĩ, nĩgetha ũreherwo cai na hambaga wabici, nĩgetha ũhote kũiya na wake mabũrati manene, nĩ mbeca cia thakame. He mwana we nĩ ũkuĩte handũ ũroneka nĩ egũkugĩrĩria. Uga amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai matheru marĩa twendete mũno na kiugo kĩrĩa gĩtũgitagĩra na gĩtũteithagia mũno kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaigua ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. Weri menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Na rĩkorwo Ngai ndathamia kanua gaka, ũhe ciugo cia kwĩra andũ aku mohoro moime ũkombo-inĩ. Ũhe ciugo cia kwĩra thamaki matige kũmia ciongo, matige kũrĩa nyama cia ciana, tũmere mbũri ti thiru. Thiĩ mũrĩe mbũri na ng'ombe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, thakame ya anake na airĩtu, thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, nĩyo itĩkĩte nĩgetha andũ amwe magacĩre mawabici-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, thakame ya athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, inyuĩ andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu, nĩyo itĩkĩte nĩgetha andũ amwe mahote gũthiĩ na ndege magĩcokaga. Nĩyo itĩkĩte nĩgetha andũ mahote gũtwarithia ngari nene. Nĩyo itĩkĩte nĩgetha andũ mahote kũgĩa na mĩgũnda mĩnene. Ũguo nĩ thakame ya ciana ĩikarĩirwo mawabici-inĩ, ĩikarĩirwo ũtongoria-inĩ. No tondũ wa kĩruka gĩkĩ kĩremu ona kĩerwo gĩtiguaga, ona kĩarĩrio rĩ gĩtingĩthikĩrĩria, ona gĩatarwo rĩ gĩtingĩtarĩka. No nĩ marĩmenya thĩinĩ wao nĩ hoima na mũnabii wa kũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nake nĩgetha aheane ũhoro nĩ kanua thamĩtie, akerira ũhoro ũrĩa ahetwo nĩ Jehova, akenyuĩra ũhoro ũrĩa ahetwo nĩ Jehova, akaria mũgambo wa Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaigua ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Icio nĩcio cioneki iria Ezekieli onire, na nĩguo ũhoro ũrĩa aheagwo cioneki-inĩ. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra, weri menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ngai ndũkanareke neme na njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngĩmenyaga nĩ thakame ya mwana njikarĩire, nĩ thakame ya mũirĩtu kana ya mwanake njikarĩire, kana ya mũthuri kana ya mũtumia. Ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ gĩtukanio na thakame ya mũndũ,
tondu nĩ gĩkuire na gĩgaitirwo thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ya ũhonokio, thakame ya ũhotani, thakame ĩtarĩ kaũgũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria igwĩra-inĩ ya kenda. Na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Ugai amen. Ngĩkora ndambũrũkĩirio guoko, na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ndĩrĩ o kĩoneki-inĩ gĩkĩ kĩa rũĩ-inĩ rwa Kebari rĩ, ngĩkĩona nĩ ndatambũrũkĩrio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Haleluya. Ũyũ nĩ Ngai mwene ũhoti, nĩ Ngai mwene hinya. Akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Toguo rĩrĩ twĩnarĩo harĩ kũnjũrĩtwo nĩgetha tũkĩrĩthome na tũkĩrĩtaũkwo wega. Narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ ona igũrũ, na rĩrĩ ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro ona kĩeha. No tomo maũndũ maya ndĩrakwĩra, maũndũ ma kĩrĩro, maũndũ ma macakaya ona kĩeha. Tondũ nĩ kĩeha kĩnene mũno ũgĩthiĩ kũruta mwana waku rũĩ thĩinĩ aikĩtio kũu na ngũnia, na wanene no kũgacĩra maragacĩra ũnene-inĩ wao. Ũguo ũhoro ũrĩa ndĩraria nĩ ũhoro wa kĩrĩro, nĩ ũhoro wa gũcakaya, nĩ ũhoro wa kĩeha. Na Ngai ũhithe mũno, tondũ wĩ Ngai. Ndikwaria ũhoro ũyũ na itherũ ngĩwĩtigagĩra. Ndikwaria ũhoro ũyũ na nganja, ngwaria ndĩna wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ta njĩrai nĩkũ gũtarĩ na kĩrĩro, ta njĩrai nĩkũ gũtarĩ na gũcakaywo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nginya ona wĩ bara ũguo, ũrona ngari yaku wona ũguo rũri rwayo, wona nĩ rũri rũrĩa rwa gwĩtigĩrwo, ũgatinia speed ũkaiga reke thiage. Wona nĩ rũri rwa ngeta ũkeherera. Nĩ ũhoro wa kĩeha kũguoyoha wĩ bũrũri-inĩ waku. Mũrũ wa mũndũ akĩarirwo gĩkũnjo nĩ Ngai, akĩrwo akĩrĩe na akĩmerie wega, nĩgetha ahote kwarĩria rũciaro rũrũ rũremu. Ngũmwĩra inyuĩ mũitithagia thakame na moko manyu, kwĩ hĩndĩ marĩremwo nĩ kũnyita karamu. Inyuĩ mũitithagia thakame yanyu, kwĩ hĩndĩ marĩremwo nĩ kuoya maĩ ũnyue. Inyuĩ mũitithagia thakame na moko manyu, kwĩ hĩndĩ guoko kũrĩgeria gũtambũrũka kũreme. Inyuĩ mũitithagia thakame na moko manyu, inyuĩ mũtũmĩte gũcakaywo kuoneke na kĩrĩro kĩoneke. Ihinda nĩ ikinyu ũrie no wĩ nja ume. Nĩ njũĩ ndũhutĩkaga ũhana kĩgi na ndwaragĩrĩrio we. Hana kĩgi hĩndĩ ya riũa. Mwene kĩgi nowe mwene niĩ. Na kĩrathaga na gĩgacaba ibu. Atĩ gĩkũnjo kĩrĩa Ngai ũhingũrĩte mbere yakwa nĩ kĩa macakaya na kĩrĩro ona kĩeha.
nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ hau nĩho tũrĩ. Nĩ macakaya na kĩrĩro ona kĩeha, na ndakwĩra nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ hau nĩho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ũguo hau nĩho tũrĩ. Tũrĩ kĩrĩro-inĩ, tũrĩ macakaya-inĩ, tũrĩ kĩeha-inĩ, no mũtirenda kwĩrwo to mũtirahutĩka. Rĩrĩ nĩ igũrũ rĩa Ngai, rĩrĩ nĩ igũrũ rĩa Ngai ũrĩa nyendete, Ngai ũrĩa wahotanĩire Danieli, Ngai ũrĩa wahotanĩire Shadraka na Meshaki na Abednego, Ngai ũrĩa wahotanĩire Jeremia ona gĩkũnjo gĩake gĩtarũrĩtwo na gĩgacinwo, Ngai ũrĩa wanahotanĩra andũ ake a tene. Niwe Ngai ũrĩa ndĩrarũthĩrĩria, niwe Ngai ũrĩa ndĩreterera kuona, niwe Ngai ũrĩa ndĩrarĩrĩria, na niwe Ngai ũrĩa itangĩguoyo hakuga bũrũri wĩna kĩrĩro na kĩeha na macakaya. Ũcio niwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ njũĩ na no wendio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, no wendio nĩ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gĩaku, no Ngai atakũneanĩte ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ athĩnjĩri Ngai meciragia nĩo maneanire Jesũ, na Judas eciragia nĩwe waneanire Jesũ. Nĩ ihinda rĩakinyire, nĩ ciugo ciakinyire mũico cia nabii, to no nginya ũrathiĩ ũngĩakĩhingire. Amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ twarĩkia chapter 2 na ngĩenda kũra nĩ ngũhiũhia, na rũciũ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa chapter 3. No rũciũ no tũremwo ndige kũmwĩrĩra, to rũciũ twĩna kesha kũrĩa njatha-inĩ ya kũrĩkĩrĩria mahoya ma kiumia gĩkĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa me njatha-inĩ. Ngai amũrathime mũno. Gĩkundi kĩu gĩothe gĩatinda kuo na kĩu gĩkuo, Ngai amũrathime mũno. Na nĩ nyonire mũndũ mwandĩka ka message anjĩra ndiroya thimũ. Ndinaga kuoya thimũ yaku, ndĩ na ũru mũndũ wakwa, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria no ũhũrĩre pastor wanyu, nĩ ekuoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa marĩ akwa nĩ manjũĩ, na arĩa tũtungataga nao nĩ manjũĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Menyai twĩ macakaya, twĩ macakaya-inĩ, twĩ kĩrĩro-inĩ, twĩ kĩeha-inĩ, no na githĩ gĩkũnjo ndikĩrĩte, ndũkĩarahoke tũrute wĩra. Githĩ gĩkũnjo gĩkĩ gĩtitambũrũkĩtio gĩkaigwo mbere yakwa gĩkĩ, na nĩkĩo kĩnene nginya kũrĩa matu-inĩ nginya gũkũ thĩ. Mũtikĩreke hũthĩre gĩkũnjo gĩkĩ, mũtikĩreke hũthĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Rĩu ciramakio thimũ ndĩroyo, niĩ ndĩramakio nĩ maũndũ international. Bwana asifiwe sana. Na akanegena mũno na akaria ũru hau. Na niĩ ndigũikarĩte hau njetereire thimũ yaku. Arĩa tũkoragwo nao, na arĩa tũnyitanagĩra nao, na arĩa moĩ ũtungata ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ona thimũ ingĩ yakuoyo matirumanaga, no gweterera.
Bwana asifiwe sana. Kei tuhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Ira ihinda ta rĩrĩ nĩ ndĩrarĩtwo nĩ mũtwe mũno, na ndĩraigua mũtwe ũcio ti wa kawaida, no ngakena nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa ĩrahũthĩrire na ĩrarũgama na mũtwe ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthenya nĩ ũrarĩtie ũhoro wa mbara nditũ, na Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ndĩramenyete ũrĩa gũgũikara na ũrĩa gũtariĩ. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ, tondũ we nĩwe warĩte gĩkũnjo gĩkĩ mbere yakwa. Ngwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na arĩa momĩtie mĩtwe merwo nĩ momĩtie mĩtwe. Kũrĩa ũkũndeithia kũhota kumagara gũthara rũciaro generation ĩho, na arĩa ũkũnjĩhokera Mwathani. Ngai nyonia njĩra ĩrĩa ngũgera. Rũciaro rũrũ rũroneka nĩ rũkũninwo rũtikũninwo. Ciana ici ironeka nĩcio targeted Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndang'aũranio thamaki ũrĩa ũratageti ciana iria irenda kũritũhĩrio mũtũrĩre nĩgetha matikanang'aũranio thamaki mũthenya wa rũciũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ ũguũrĩtie maũndũ maya na ũkonania, nyita guoko arĩwe, kĩngitĩre arĩwe, kĩhotanĩre arĩwe, provide nginya mbeca cia wĩra ũyũ. Na tondũ nĩwe ũtũmanaga, nĩwe ũheanaga indo, nĩwe wathaga andũ arĩa ũkwenda tondũ wĩtagwo Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ aya othe Ngai kĩgongona kĩa ma mehokeka gũkorwo me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ndahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe na gũtugwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, ti rũciũ rũcinĩ, thaa ici tondũ gũgĩkĩa kũragĩkĩa, tigĩtie ndagĩka ĩmwe kinye thaa thita, nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa Ngai witũ ekũndeithia na ekũnjĩhokera. No hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nĩguo ngakorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ nĩgetha tũharũrũke, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua maharũrũke. Nĩ ndamũthereirie na ngĩmwĩra rĩrĩ ti ihinda rĩakwa rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na ndithiaga rũgendo tondũ nĩ rũrathio. Bwana asifiwe sana. No taũkagwo nĩ mahinda na mathaa, na niĩ ndikũhoithia andũ, no nĩ ndĩmeraga rathimoi. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me mahũa-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, na nĩ ndamathire ũguo na magĩathĩka na makĩ-understand. Ngĩmera rũgendo rũrĩa ndĩrathiĩ na mbara-inĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩnjerirwo kĩra ũrĩa na ũnyue, ndĩrarĩa na nganyua na ngakena, ngera Ngai nĩ thengiũ na ngakoma, tondũ rũgendo nĩ rũritũ na ti ũguo mũreciria. Ngĩra andũ inyuĩ hoyai, rũgamai mwanya-inĩ tũkaharũrũka. Ũru nĩ kũmũhenia ndĩmwĩre nĩ ndĩhingĩte na ndiĩhingĩte, no na itehingĩte kũrĩa na kũnyua ndĩkĩrĩ o mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanae kũhĩngĩkane niĩ, tondũ wahĩngĩkane niĩ rĩu gũtigwo rĩu ningĩ hau wĩna thĩna. Kĩndũ tungatĩre baba. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo
nĩ tondũ arĩa makoretwo me kĩrĩma-inĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, arĩa makoretwo me mahoya-inĩ makĩrĩaga makĩnyuaga, na niĩ ndirĩ ho ũhoro-inĩ wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, no ndĩ ho thĩinĩ wa mahoya. Ngai witũ nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkarĩkĩrĩria rũciũ. Andũ aingĩ nĩ mahĩngĩkaga. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mahoya maingĩ nĩ makoragwo me ma gũtega andũ. Muone andũ ta marĩega na ta marĩ ahoi. Niĩ nĩ mũmenyaga mahoya mangĩ nĩ ma kũmũikia box. Waigua ũtarĩ na mũrigo wa mahoya rĩ, ona ingĩkwĩra wambate kĩrĩma rĩ, tiga. Na nĩkĩo ndoigire Sunday nĩ open. Waigua nĩ ũkũrĩa ũrĩa, waigua nĩ ũkũnyua ũnyue, no twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Githĩ tũkĩonane gwakĩa thaa 11, Ngai etĩkĩria rĩ, tũtigũkĩona no haha, ona ko tũindo tũtũ ngũkua ngũtũtiga o haha. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye.
wĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.